Ona thutha wa family cia anake atano aria maranyitĩtwo mĩgwate gũcokwo nĩ thayũ thutha wa endwa ao kũrekererio, family cia Stephen Mbisi, Martin Nyuko Mwao, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa irĩ na kĩgirĩko makĩria ikĩrigwo kĩrĩa kĩratũmire andũ ao mage kũrekererio. Anake acio manyitirwo mĩgwate tarĩki 16 na 17 mweri wa Dithemba mwaka ũcio wathira. Mwari wa nyina na Mbisi augĩte matiahotire gũkũngũĩra thigũkũ cia Dithemba na ya mwaka mwerũ. Tulikuwa tunatarajia pia yeye ataachiliwa as the other abductees, but we are still looking for him, so tunaomba tu ataachiliwa. Kĩriga kĩnene nĩ kũrĩa anake acio mangĩkorwo thutha rũhonge rwa borithi kuga tiruo rũkoretwo rũkĩnyitana mĩgwate rũkiuga nĩ rũkũranĩria na anake arĩa mararekereirio nĩguo borithi onao mamenye kũrĩa mararĩ. He went missing on 17th December from Lolongo. Until to date, he's still missing. His phone calls, they are unanswered, and we don't know of his whereabouts. We are just requesting and hoping, maybe praying wherever he is, those who are keeping him is still safe. And we are going through a lot of pain. My mom and dad, they can't come to Nairobi to look for him. They are so much depressed. So our prayer is that they are going to release him. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ona gũtuĩka thirikari yugĩte wĩra wa borithi ti kũnyitana mĩgwate. Yeah, we were hoping maybe we will be presented to court, but unfortunately he was not there. We are not going to let this matter go. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. It's in this country where Kizza Besigye was abducted. Are you saying Kizza Besigye also abducted himself? When we see Kizza Besigye in a cage like an animal in Uganda, and thank God our sister Martha Karua has come home safe, did he abduct himself and take himself to Uganda? What about the Turkish nationals who are abducted in this country? Kenya has earned a terrible global reputation because of this abduction issue. Guoya wa family ciarĩa matonekete nĩ endwa ao matikarĩkĩrĩre ta Ian Singoe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa wanyitirwo mĩgwate mũthia wa mwaka mũhĩtũku na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuoneka mwena wa Mwiki Nairobi, kana John Muchiri Muthoni ũrĩa nake nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine na mwĩrĩ wake gũcoka kuoneka oragĩtwo. Kũringana na riboti ya komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩrĩa yarekereirio mũthenya wa mũthia wa mwaka ũcio wathira, andũ 42 nĩo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Riboti ĩyo ĩkĩonania ũrĩa mũtugo ũcio ũkoretwo kuo na gũkinya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ andũ 29 nĩo manyitĩtwo mĩgwate. Ona borithi makiugaga matiramenya nĩa maranyitana mĩgwate nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra raia ayo, noguo nĩ kuga nĩ igwĩte harĩ wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.